Mũgũnda-inĩ wa Nelson Njeru mwena wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, inegene rĩrĩ rĩa njũkĩ nĩ ta rwĩmbo matũ-inĩ make. Nĩ inegene amenyerete na akarĩhĩmbĩria na kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũyũ wake ũrĩ na mĩatũ 70, akiuga agethaga kiro itanyihĩire 500 cia ũkĩ. Ningwataga mbia kuma kwĩ ũkĩ, ningwataga mbia kuma kwĩ njũkĩ nĩ tondũ nĩ mendagĩria andũ ũkĩ, ngamenderia mĩatũ wana ngamenderia wana njũkĩ. Ũrĩmi ũyũ Njeru arauga ambĩrĩirie thutha wa gũteithĩrĩrio nĩ maabitha a ũrĩmi arĩa mamũtaririe atĩ njũkĩ nĩ ikũmũteithĩrĩria ũciarithania-inĩ wa matunda ahandĩte, na rĩu ngumo ya ũrĩmi wa njũkĩ ĩkĩrĩte ya ũrĩmi wa matunda ũrĩa ambĩrĩirie naguo. Rĩrĩa tuonire matunda nĩ maragwa mũno, nĩ maragwa matarĩ makũrũ, tũgĩciria nĩ njũkĩ iratũma magwe nĩ ũndũ itireka cross pollination. Rĩu ngĩambĩria kũrĩithĩria njũkĩ vau. O ũrĩa arathiĩ na mbere na kũgĩa na ũgĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, Njeru ambĩrĩirie kũgarũrĩra na tiga ũkĩ, no endagia indo ingĩ iria ciumanaga na ũrĩmi ũyũ. Ona gũtuĩka arauga arĩ o haraya gũkinyĩra ikĩro iria arĩmi kuma mabũrũri mangĩ mahũthagĩra kũrĩma njũkĩ. Nĩ tũkoragwo twĩna thamuni tũthondekaga, koguo tũtigũra thamuni kuma nduka-rĩ. Nĩ tũkoragwo twĩna maguta ma kwĩvaka, nĩ tũrĩcaga ũkĩ, no tũgũthondeka indo ciĩngĩ na cikorwo ciumĩte kuu ũkĩ-rĩ, ciĩtagwo ta ndawa, ciĩtagwo propolis, icio ciothe ikoragwo umithio umĩte kwĩ njũkĩ. Njeru arauga kĩoneki gĩake nĩ gũthiĩ na mbere na kwararamia ũrĩmi ũyũ na ateithĩrĩria arĩmi angĩ kũũhĩmbĩria, kuona ndũbataraga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda kwambĩrĩria. Ta rĩu indo iria thondekaga koroko nĩ ngĩgĩa indo ta macini cia kũruta wĩra ũcio. Wana Embu kaunti ĩno yetũ no ĩkorwo ĩna indo nyingĩ cia kwendia kuma kwĩ arĩmi tũrarĩma ũkĩ nao. Amwe a andũ arĩa Njeru agayanĩte na ũgĩ wake nĩ arutwo a mathomo ma ngirigaca kuma University ya Meru. Na nĩ maukaga tuanaga kuma kũraca, maukĩte makathoma tu, ngamathomithia ũrĩa njũkĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩithua, tondũ makoragwo makĩenda kũmenya ũrĩa irĩithagua na makĩenda management yacio, na makĩenda ũrĩa ingĩkwo nĩgetha itigakorwo ina thĩna. Kĩhĩngĩca kĩnene kĩrĩa mũrĩmi ũyũ arauga macemanagia nakĩo nĩ ũingĩ wa endia a ũkĩ ũrĩa ũtakinyanĩirie, ũndũ ũrĩa ũtũmaga agũri magĩe na nganja hĩndĩ o yothe maragũra ũkĩ, na angĩ makaga kũgũra na thogora ũrĩa marenderio nĩ endia arĩa makinyanĩirie ikĩro. Kwĩna andũ maukaga na ũkĩ, no maukaga naguo kuma naku kũraca, na maukĩte naguo rĩngĩ ũkaigua mauka mũndũ aronja ũkĩ ũcio akambĩra ũkĩ ũcio ndũvana ũkĩ ti mwega, na maruma wakwa makegua nĩ mwega. Ona thengia wa ũrĩmi wa njũkĩ gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya, Ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa Kenya kĩgunĩkaga na ũrĩmi ũyũ, na ũkĩ ũrĩa ũgethagwo gũkũ bũrũri-inĩ ndũkĩragia gĩcunjĩ kĩa 20%. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.